President William Ruto akoretwo agitabania mogarũrũku matiganĩte rũhonge-inĩ rwa NHIF muoroto-inĩ wa gũtigĩrĩra rũhonge rũrũ nĩ rwanyoroka ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ kumana na ũguo ikundi cia mũingĩ itarĩ cia gĩthirikari kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua meyumĩrĩtie na kũheana mawoni mao harĩ mĩhang'o ya kũnyorokia rũhonge rũrũ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Turenda tuheo amnesty nigetha kĩgĩna kĩrĩa mũndũ atuĩrĩrwo kuringana na gross monthly income yake akarihaga, na nikio turoria president intervene na arehe ugarũrũku kwa NHIF na guthura a task force ĩrĩa kũhota kũmenya mathĩna marĩa marĩ NHIF. Gwa kahinda gaka gũkũ icagi-inĩ no harambe cia biru cia thibitarĩ. Matongoretio nĩ Maiko Mũnene wa gĩkundi kĩa Public Eye Kenya haroiga Kenya ingĩ matirĩ meyandĩkithia na NHIF kumana na itũmi itiganĩte, na aha nĩ aratarĩria maũndũ marĩa mangĩenda makuruhanio. Ugakora atĩ kwĩna ndawa imwe itarahota kũrĩha kana kwĩna maũndũ mamwe itarahota kũrĩha ĩkarĩha maũndũ mamwe kana marĩa mangĩ. Turenda ĩkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra for each and everything nĩgetha andũ mahote gũthiĩ na mbere. Gũtirĩ mũndũ ũkoragwo abangĩte atĩ ngũrwarĩra gũkũ ũmũthĩ kana rũciũ ngarũrĩra kũna kana rũciũ ngarũrĩra kũna. No twere thirikari kandi ĩno NHIF okorwo nĩ ũrarĩhĩra o harĩa hothe ũngĩrwarĩra wĩna kandi ĩyo ĩhote gũkũrũgamĩrĩra either outpatient kana ona kũrĩa guothe ũngĩkoma. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte kuma President Ruto waiyũkia wathani wa bũrũri a Kenya ingĩ nĩ mambĩtie kuona matunda mega kumana na gũtabanio kwa mogarũrũku honge-inĩ itiganĩte, no makiuga nĩ kũrĩ na gĩbarũa kĩnene gĩa kũihũria mathenya marĩa maracũngĩrĩria a Kenya gũkaya nĩ ngarama nene ya marĩhi ma thibitarĩ thengia wa gũkorwo magwatĩire kandi ĩno ya NHIF. Mĩrimũ mĩingĩ ĩingĩhĩte mũno ta cancer ĩrĩa ĩratũma andũ makorwo me mĩciĩ na magĩrĩirwo nĩ gũthondekerwo me mũciĩ nĩgetha ngarama ya kũmathondeka me mũciĩ ĩkorwo ĩkĩrĩhwo nĩ NHIF. Gĩkundi gĩkĩ kĩũrĩtie thirikari gwĩtĩkĩra kũmba kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩgũthiũrũrũka matũũra-inĩ makĩũnganagia mawoni kuma kũrĩ a Kenya nĩguo gũtigĩrĩra mathĩna mothe marĩa magũmĩire rũhonge rũrũ nĩ maninwo. Kandi ĩno ya Linda Mama nĩ ithiĩte rĩu handũ ĩkaritũha tondũ ĩkĩambĩrĩria yakabaga nyina wa mwana na mwana nginya mĩeri 6, no rĩu nĩ ithiĩte ĩgakinya handũ atĩ ona wathiĩ thibitarĩ waheo mwana ũngĩinũka ona mwana taninĩte mĩeri 6 acoke thibitarĩ ndĩngĩrũgamĩrĩra mwana ũcio. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.